Kuraya na muciĩ ũkĩreherwo nĩ AMG Realtors. AMG Realtors nĩ mũruna waku wa ũigithia. Karibu sana mwiroreri gũkũ nĩ gwa Kuraya na muciĩ ngakunyita ũgeni tabarĩra-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ na tabarĩra itũ ya ũmũthĩ tumagarĩtio nĩ andũ metagwo AMG Realtors, mũrata waku wa hakuhĩ wa ũigithia. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ na mũgeni wakwa wa ũmũthĩ ti mũndũ mũgeni mũno harĩ inyuĩ nĩ mũmuonete. Musaimo, karibu sana. Ni ũyũ wake maitũ. Wake maitũ. Andũ a Kiambu matigithanagia ũguo. Gũtirĩ ũguo nĩ Gĩkũyũ. Aca andũ a Kiambu tũranagia wĩ mwega. Tũrauga atĩrĩ wa Kiambu rĩ, nĩ kũrĩ maũndũ matatũ, nĩ kũrĩ wĩtagwo mĩruti, kamũingĩ kogaga ndĩrĩ. Kau kangĩ nĩ karĩkũ? Ai, Musaimo. Na kĩangũrĩ andũ ano mabundithio Gĩkũyũ, andũ ano mabundithio Gĩkũyũ. Anyway, ndiĩ na kaũru naguo no ngĩithima nacio. Ndatumĩmtĩirwo toro nĩ ndamtari ngĩthome mtera andũ karũĩ mtĩ-inĩ wega wontothe wathire na rũmtũĩ niĩ wanje mteri ngĩtigwo ndĩkomtete wanjĩri mtire nĩ ũgũka na ndũmtũke ũkĩndugimtiria ciakwa cia gũita mtanga na magumtutha marĩ makũhontoya na mũcentere warĩ wa gũkomba. Hama rĩtwa ngetwo Simon Kĩhara. Rĩa wini andũ manjũĩ Musaimo, ndĩ mũini wa bũrũri ũyũ na niĩ ndĩ mũcera wa mbarĩ ya mũguotho Gĩkũyũ marika marĩa mathanire wa Mwangi ngaciarwo gĩthaku-inĩ kĩa Njeri kũu nĩ gwĩtambũrũkia ĩni ngari ĩtarĩ namba ya mũici hau naho wanjirie kũina mwaka ũrĩkũ? Niĩ ndambĩrĩirie kũina mwaka wa 1983 warĩ mũciare 1983. Ai. Rwĩmbo rwakwa rwa mbere. Ona Kabirũ akĩrĩ mũciare, ũyũ etagwo Kabirũ. Aya. Onake atakĩrĩ mũciare. Ũyũ. Na nĩguo gagatagia kanjatĩro wa matura nguru. Reke ngwĩre. Niĩ rwĩmbo rwakwa rwa mbere ndaine 1983. Ngĩina rwĩmbo rwĩtagwo atĩrĩrĩ, Maidia Koheri. Ndũreka tũtigane niĩ ndigatigwo nĩ ndege. Na nĩ ũyate ti matatũ atĩ wona kũra nĩ ngũgua kĩhũni Maidia Koheri. Noguo ndaina rwĩmbo rwa Maidia Koheri ngĩina rwĩmbo nĩ kuga atĩ imagination atĩ nĩ ndathiĩ Rũraya. Ndacokire gũthiĩ Rũraya Britain 18 years later, mĩaka 18 thutha-inĩ. Ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, mũini wothe akĩina nĩ kũmenya ndamenyaga nĩ kĩũndũ gĩakamũkora tondũ nĩ ndĩracoka ndathiĩ Rũraya ndainĩte nĩ Maidia Koheri ndaina mwaka wa 2000 ndathiĩ Rũraya kuma 1983 rĩu ndakinya kũrĩa Rũraya tũinĩte ngĩrũgamia. No 2000 ndarĩ mũciare. 2000 ĩkabirwo arĩ mũciare. Onake rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu 2000 nĩ hĩndĩ Kabirũ arutaga gũkinyũkia. No hĩndĩ wetaga ngwacĩ aci. Niĩ nĩ ndathiĩ Britain. Britain ĩkĩrĩ ti nene mũno no nĩ kũrĩ gũthiaga kũrĩa kwĩna Gĩkũyũ, nĩ kũrĩ kũndũ gwĩtagwo Northampton, East London, na kũndũ gwĩtagwo Oxford, na kũndũ gwĩtagwo Birmingham, na Nottingham. Ti kũnene mũno kũu. Kũguo nĩ kwa Kenyans no mũno kũrĩa andũ marĩ nĩ East London. Kũu nĩ kwa andũ maiyũrĩte. Tũgĩkĩina wega andũ magĩkena mũno. No kaĩ mũndũ ainagĩra andũ akwao ti athũngũ. Athũngũ matiũkaga ndaci. Ti mũthũngũ ũka ndaci yaku ndũmahendũkania na mũndũ. Ona andũ aya othe mathiĩ Rũraya. Mũndũ ainagĩra andũ akwao. Tondũ rĩu rĩ mũndũ na wambere wathiĩ kũina hau gĩa atĩ ũthoni wa Kanyai-inĩ mũthũngũ arigwo nĩkĩ. Cai wa 14. Cai wa 14 nĩ ndũ. Rĩu ainagĩra andũ akwao nĩo mathire tene. Maiguaga Musaimo matirĩ mamwona no mekũu matirĩ mamwona. Rĩu nĩ ũhoro wa magegania rĩ ndakinya Rũraya ndakinya Britain rĩ rĩkorwo rwĩmbo rwakwa nĩ rwo hiti no matiũĩ nũ ũinĩte. Aigua nĩ mũici na wagathiĩ kũiya, waigua nĩ mũgũthi na wakagũthe, waigua nĩ kauci na wakauce na mũgerekanio nĩ warĩire ciora na kũu kũngĩ inyuĩ nĩ mũĩ. Nĩguo rwĩ hiti andũ matimenyanĩire. Bakĩmera chini kwa chini. Niĩ ngĩkĩina ngĩũgĩkanda ndakĩrĩkia twakĩrĩkia kũina ngĩcoka gũkũ Kenya. Ndacokire ngiumagara ningĩ ngĩrora andũ Amerika maigua nĩ ndĩraina rĩ magĩgwĩta acio manjĩta niĩ ũcio ndagĩkĩra ndege-inĩ. O kũrĩa Amerika ĩkĩrĩ nene ĩna mabũrũri 53. Mabũrũri mangĩ manene gwĩ Kenya, Texas nĩ nene gwĩ Kenya, nginya na Sudan. Na rĩu mũndũ agĩthiaga mabũrũri marĩa mena andũ, athiĩ kũndũ ta Boston, Maryland, New Jersey,
Dallas, kuna Texas, Atlanta, kule Seattle, ugathi Oklahoma, Ohio, California, maburi maria mothe mena Kenya sino kundu mundu agithia na acio ne maumagira muno dashi muno maumagira no America ne maumagira na Britain kundu kuria andu mataumagira dashi na Australia tondu ari ku matiumagira tondu kuria Australia guthia ni student 75%. Andu ingi Australia mathia guthoma riu acio ngimoria muini uria munene no moe Diamond tu no ru matie musa ni rika ria Kabiro niguo tigwo acio riu no thite ku andu marakwirorera uguo matire Kabiro Diamond na Burna Boy riu acio na Burna Boy ungimuria musa Simon ndoi no tera totoria Kabiro uguo anjuria tamuria wake amaitu ya ndongoria mundu me wake amaitu ungimuria atia mundu me ndageithagio no ko ageithagia atia umuria muthuri thai ndangigucokeria egukwira poa sana atigwa riu tanjira atiriri haya ni uthiete UK US ndathi US haya ni tondu turiku turi twa gwikikira tondu tufani riu ni ndauma hari kindu kia mbere ri ndathi America na ndacokire kindu kia mbere kiambire kumakia muno ni twi checking in wale ndo maraga kure security ni kwa immigration customs na kuru muno ndainaga muno ndugakorwo no kirwo kindu kiuru muko-ini waku riu andu magiceka uria mahu tondu mundu ni abacokagwo na moko na machini machini guceka na mundu akahutia na mundu ungi akahutia uguo muthigari akirwo uguo ngituika nda muthigari akiuga atiri kana etekere mathie keheri-ini na hau mathie na hau keheri-ini ri akirwo atiri kana etekere arute nguo aikiruta nguo muthigari rira muonire uguo ri abire kwa tu sorry wekera sorry I'm sorry tikero ga gwetumirira ekega ai kai beteko ye dia bere mo mundu muiru ndu ko yaumite ngi mundu muiru obulaki digari ginya ya raini-ini na speech wakawara bagirite gogirwa muthungi gakijure did you say that gimura ndogevera ndonona ndio kureto ndambia ngomba kutukaniro riu ndio ndagithi kuria ndathiaga ri ni ndacokire ndi kiharo-ini ndi kuu ri kuria ndari ndagurite gakobia tutuona tukiragwo uguo kara ndena kobia kandikitwo NY riu ni New York New York ndiona mundu ungi akindora uru muno ngirwo niki ndageria kurora kana ngirwo kana kigatwo mundu jadore uru riu ndathi kuria ndathire tondu ni manjeteire muno ungihana debate ri ngimera atiri nie ndoka airport na ndarora uru ni mundu na ndimenya kigatwo mandore mundu ungi no yajerire msai muno unajua ni nini unaona hiyo kofia umevaa hiyo kofia yako imesema imeandikwa Y NY ni New Yorkers ni football timu ya huko unaonekana wana support wa na hapo umekuja Detroit riu wewe ukonekana urenda timu ya mubira ya New York na riu we Detroit riu ora support timu no amung'ethanira riu ni kionda makenjira na mundu ucio nginya keurwo akimenya ni amenyire to ndamorithie kigatwa mundu ucio ndori akenjira kirogwo akenjira unajua ni nini hiyo kofia unavaa kamerute geruta kana ona ndeketwo ino ni yoka ni timu ya kuria ya mubira na agicoka riu ngithi California uko na andu metaga Lakers ona riu wewe ona katoganagiria timu iriku iyo nikio mundu yakorora uru na guku ni Detroit nie ngikuma hau uguo ndagithiaga tauni nauma guku ngagura kofia gaku akundathi ndikwenda giconoko undakinya kuu ndoragia ndakorire ngima njeru kuria guku Kenya ngima ya hoiti mutuma Mexico mwega muno uhana tore wa Kenya ukite riu kana tore uma Tanzania ukiru ugakima wega kana tumalalo kikira mwe ndukwenda kuria irio cia thungu ngienda kuria irio cia thungu matie kuruga maruga gicugucugu riu agikwa kuu ngigikena ngiketa ria rumbo rwa kumekete wikinye ni mendete rumbo na mekumera na maikena muno ndasi cia kuu haringithania ndasi iria uthakite na nja na iria iguku ri waciringithania ona ihana atia ndongiona nikita kugerekania iku na toro agikora mundu ndaingira kuwa kari ha dola 25 ri na kundu kungi dola 50 ne besi kana icio ni dola 25 akire ngirige na mau na riu rero thiete rora no kuringwo ri nginya mere majomo kana rimwe na nuru ria jomo uthiete ndasi imwe tu na rwaina mathaa matatu
peke yake. Huko mundu akonithagia tari disco. Kunya hwaini kinya rucini ina tari disco gicoka. Musai mutarudi tena. Hindu andu manyuire guku magara na ri wona ndungikinyirio na ngiri thate mundu na aragamba. Agamba de ngiri thate no coke uri ahuria amwe nao. Ukura umwe utari kindu. Kawata andu kengwire andu nio maninaga andu ao. Andu ame guku gwitu nio maninite kinya aini. Matio kubacirira. Tondu riu ungirira ukitire muini ndaga kuria kindu kina kuria kiriri. Na ora iro kendia njohire mau. Una thikũ ici mũndũ aranyua njohi ũkona mũndũ athiĩ ura-inĩ ti wa-inĩ athiĩ akora wareti atigia ndagĩka cigana gũkũ thimũ ĩkũ agacomoka harĩa tene harĩa njarauma ona no thimũ anyongaga kaũria thimũ na cua ndakaumĩria kwanja ũngĩthiĩtie mzinga uga mũndũ akorwo irũngũ nĩkĩ kũnjigire haha kaĩ ũrarire irima kũ ngĩrĩ haha kĩthĩinĩ mũndũ mena kũrarora akaundu mana mbeca kwĩrĩra ũbange we haya ĩto rĩu andũ anyu thikũ ici nĩo maranyua biũ ona mũndũ acia mũzinga kũnyua rĩu ona wathiĩ kĩrabu gĩbange ũmenye ona mũndũ acia mũzinga na andũ akũrĩa nĩ makembaga mũno ta na gũkũ mũndũ ũgũragĩrwo njohi nĩ mũndũ agũrĩre ona kwanja hiki nĩo magũragĩra andũ njohi ti mũndũ ũngĩkũgũrĩra nĩo gũtirĩ ũhoro wa mũndũ nĩ kibi yake mũndũ aranyua kibi yake rĩu imagine gũkũ ũguo ta he andũ aya kĩrĩa mũndũ aranyua mundu akagua mundu ni joiti mau mundu akekere cuba ithano uri agicuba ithano uri ona mwana ndogurera mabuku kai riu andu arora ni mari utana muno utano ra na twathi kuma tutumbira gitondu guthii ku ona ni weremeirwo ni kuria na gucerio na kina no guku gitu aini ndoma wewe hana githugu ndikano githugu ni githugu kono rwathi jera wona kamundu karuga make muteiguru kanya kau nikyo gitao githugu yakora mundu ngiura guko andu matuga aini githugu wega mpaka uta disco andu guko no kunyongwa maranyongwo ni njohi ugambe mathamana tondu aini ari umenda kuinerwo njohi ndimerukate kuinerwo na kunegenerwo muriu kindu kiu ni ritima ngiura tondu ti mundu nginya njohi ritima ciora ndenda kunya njohi na nduma ndagekererwo ki Bizori. Ndagacerio mwea. Ajerio mwea. Guku. Koro andu ni mamenye nginya ena irabu mamenye uria aini marutaga. Nditungire mbere. Wa maitu tungacemania nayo kagora yuri kinyete wigu. Ndia. No riu uroka kimusema. Koguo mbeca cia guthi kuina uguo rita rimwe UK. Nĩ ta ndasi ta ithano cia Kenya. Reke ngwire ni guthii London tuli manya twathira London rita rĩa mbere twathira London. Andu acio mathukumirie 15,000 murango-ini 15,000 cia mbao 15,000 pounds mbao tha ici 180 acio mathukumie murango-ini Gai andu makundu gwitagwo ri Liverpool ri nĩtakuma Nairobi guthii Mombasa Liverpool kureri ate ni aria maikara kuma okadachi badachi ya Musaimo mathukumirie 15,000 cia mbao murango-ini ona riu ona muini riu ri ni uramenya 15,000 cia mbao ni mbeca cigana ariganirwo atiriri ni thia kundu kungi andu angi makegagatia ngagirwo na kiria ni ngari aretagwo rimo Musaimo urona akagirwo na rimo ni gaikara jikarite gite haha ri ndi haha mbere ri ndege gite gya thutha ri nake ndiri bare okayore ali mukiranaga we yo nero na gitondi ndikono andu arithia wega ni mukuheo gitio andu maroi kiria wina andu yani mara appreciate uini waku makwira na rimo ukaigwo wega ona ni in fact ni na ria rite na kuri ni kurega ndaga gutwara mundu hanera gukoma mikawa ndu kwiri ndathiite Boston ngarara mukawa kundu githunguri akomaga Hilton ya kou mukawa hurira uguo nyitira hau tobe tuhumuke oro hani ndagika imwe tu tucokererie tuke tuhe icio cia githunguri na tugicokeria ntukona ngeithi wanja na mwiroreri hatari gutigana thutha muikari wa diaspora ni ugwitikira ati county ya Naikuru ni kurite na gikiro kinene na iri na riera riega ria kuguciriria aigithia ona atari na muno makiria mundu gwitwa Gaturu o ndumwe na mwiroreri ni kuma riria county ya Naikuru yatuirwo gatagati ka imwe cia town iria nene muno makiria ario kindu gigwitwo city
na kuma ugemu wa tauni ya Naikuru gatagati riri wabici ya kambuni ya AMG Realtors marakungwira miaka iri nwega kuri we mu Kenya uri guku bururi-ini ona uri uri diaspora nemu ni marakuhe kanya ga gukorwo kiigithia kuri project iria mari na cio guku ta Bahati Greenland, Woodlands Park na Vantage Garden Phase 5. No wega kwira mwiroreri o undu mwe na muikari wa diaspora ati project ya AMG Realtors cire na ihingo cia kiriu na ihingo cirorerwa kune njirige kuri na bara iria ciragukinya migunda-ini iyo kuri na thitima ona mai namo marikuo kwa uingi. Na by the way waja he bata tumere 50 by 100 kwa Woodland Parks marendia na bei ya 649k na kuo kwa Vantage Garden Phase 5 makendia na bei ya 499k na wona wariha cash ugakorwo kiheo discount ya 50k. Tukanareke njiarwa ciaku cikoragia kuria wari riria ria angi megwatagira icunji guku bururi-ini. Araniria na AMG Realtors umuthi kwetukira namba 0796888555 ona kana umarore nenda-ini ciothe cia ukinyaniria kana umacerere wabici-ini ciao cia Naikuru nyumba ya DND First Floor. AMG Realtors tuika mwigithia mugi. Na rĩngĩ nĩ twacokereria twĩna Musaimo na ũtũrĩa ngũrĩte hau kabere tumagaritio nĩ AMG Realtors. Tũrĩ ũhoro wa ũgĩthiĩ Hilton. Akĩgua rĩu nĩguo nguga atĩrĩrĩ andũ arĩa nĩ maricogonizaga aini mũno na mendete aini mũno tondũ ndathi Boston ndakomire mũkawa ũrĩa gĩthũngũri akomaga Hilton ya kũu rumu igana gũkũ guothe ndaumanga kĩrogu ngacoka ũndio na ndĩ nyiki gĩtanda igĩrĩ gakoma gĩkĩ ikai ngacoka gakoma gĩkĩ ikai ngerugĩra kahũa hau kira kĩgĩũkana na gwitũ kũrĩ kũndũ ũngĩthiĩ ũkome kũndũ ũrĩagwo nĩ ngũngũni. Rĩu ngoga atĩrĩrĩ rĩu Hilton nĩ kũrĩ gwitũ Kenya na ndirĩ ndakoma mũthenya ona ũmwe na njiarĩirwo kũu. No nĩ wakoma Hilton ya Boston. Gũthiĩ andũ angĩthirwo na andũ arũra mena gĩtĩo. Mena gĩtĩo. Maũkombora mũkawa ũcio. Rĩu nĩ tũngiuga at least ona akona akapreci tũrĩa mũndũ ũcio aramwĩkĩra. Mũndũ akakũina gwaku kuua mũndũ ũcio tondũ mũndũ ũcio rĩrĩa wakũina gwaku agakũrehe andũ kuma 500 makũingĩra. Ona wagĩrĩirwo kũmũrora ũkamenya mũndũ ũcio ena family nĩ mamũrorete igũrũ. Na nĩ kũrĩ andũ angĩ mainaga wathiĩ kũina ũgĩkinya mũciĩ ũngĩthiĩ uga atĩ gũtirĩ na mũgate nĩ mbara yumaku. One. Ũguo ithe wa Njeri ũrarĩa ũngĩkũga ũcoke ũnjĩre atĩ mwana ndagũcoka thukuru. Na hĩndĩ rĩu ageria kokũgagĩra rĩu ageria gwĩka mathabu ma mbeca iria ũhetwo rĩ ũkarigwo ageria gũcigayania rĩ ũkarigwo atĩrĩrĩ. Na hĩndĩ ĩyo tondũ ũraigua ũguo rĩ rĩngĩ no kwĩragwo nĩ andũ maguage atĩ aina Musaimo nĩ achapire kĩratũ nĩ waigua ũreima nginya kũgũra kĩratũ kĩega nĩ ũndũ wa mbeca iria nacio ũragayania nĩgetha ũhote andũ aku mone gĩa kũrĩa. Nĩ mĩrĩhĩre ũkaga kũrĩhwo na njĩra njega tondũ mũndũ ũcio akũnengere mbeca ndarabari ũrĩa wĩra ũrĩa ũrutĩte. One. Rĩu hau nĩho tũngona we arahang'ania na rĩrĩ kana njohi yake nĩ ĩrĩ nyuo. No akariganĩrwo wĩra ũrĩa kũmũinĩra nĩgetha andũ acio meka tũkamũhe kanyamũ kega nake akenete. Rĩu nĩ ũrĩ challenges nyingĩ mũno ngakĩũria atĩrĩrĩ ona nyĩmbo icio wona thũkĩina rũngĩ ũkaigua nginya rũmbo rwaku rĩngĩ rwarĩra thimũ-inĩ cia andũ kana no kaĩrora gũtirĩ rĩrĩa ngĩo nyamũ icio gũtirĩ rĩrĩ sikitha thĩinĩ wa rũraya gũtirĩ. Europe na kũu guothe gũtirĩ kũndũ kũhũthagĩrwo nyamũ ringtone cia thimũ cia andũ cia nyĩmbo cia andũ. Ũngĩkera rũmbo rwa mũndũ rũraya ũngĩũrobaini ũtarona haija rĩu nĩkĩo ndĩrakũra aini mahũthagĩrwo na njĩra njũru mũno aini rũraya gũtirĩ kambuni ta akorwo nĩ Motorola kambuni nĩ akorwo nĩ Apple ĩrĩ andũ arĩa mathondeka nyĩmbo ciao ũngĩrora rĩu Android na Apple ringtone itihanaine o mũndũ yake nĩ andũ mathondeka na ndangĩthondeka rũmbo rwa mũndũ ũrĩa ũngĩ nyamũ ciao cia kũrĩra no gũkũ cia igua botiri ng'e ndakũrĩirwo ng'e ona ndurungia kĩndũ kĩngĩhota kũgũrĩra ona kĩ nĩcio ateithio gũcũkagĩria andũ kĩndũ kĩngĩonera no rũraya gũtirĩ na wathiĩ rũraya akore ta thũngũ mũndũ ainaga akoinĩte nyĩmbo ithatũ ere gũtirĩ ũkauga ũgetua Kamaru ũgetua Musaimo ũgetua ũrĩa ũngĩ ũkaimba kĩbeti mwene rĩ akomete tondũ ndarĩ ona kĩ
Kado ono ti biashara njega we. Ora ti hega. Atwathi haria witu ogetu uri ogetu uri ongi. Nake mwene haria noko ndari onaki. Akoinite nyimbo igiro ine. Uinuke. Na riu ri ica ikuhe ni urabanga ndaci ingiana kuunja. Da unadirititwo ndiraharuka. Haya. Ndire beno ndikuharuka. Ndukenjikie kabagi. Uje ngogeto twaruke ukionera bururi. Njikia kabagi tuthie nawe. Gutie kundu thiete Australia, ngathie Canada. Maburi mothe ndigarite guthie Mars. Niguo ndirehariria Mars. Tukane meukena visa ya guthie Mars. Waikara kwa mweri. Ukoinira u. Kuna migunda maguta kuna kwa. Uinire u. Ti kwa mweri Mars. Mars gutagikaraga andu. Kuna andu makeharirio akiri practice mareka mathie. Riu na matu othio kamba kumainira. Wina wa botini akona maujika. Ukamainira sai wa botini ku. Turasire tigwa sai wa botini kuga ate. Arabu. Na riu tuthome ngeithi. Urore kamera ino ugeithia andu atatu. Nie ina njeri no wageitheka. Ajari waku. Ndevu wageitheka. My brother gwitwo Mwangi kama witu Mburu. Inyuothe ndamugeithia na mundu gwitwo Maina kuria mwena wa Kimbo ndamageithia inyuothe. Na andu othe akihumbura tukoragwo nao haria studio ndamugeithia inyuothe. Na inyuothe munyitagirira riria ndathi kuina mafans yakwa. Ngai aromurathima na mongerere nyingi tondu ni murutanagiria mugoka riria ndiraina mukani support. Ngai amongerere matuku maingi na mongere indo nyingi ikakire ate atiri undu ungi. Haya, hena mundu ugwitwo Irene kuma Boston, muthuri ugwitwo Wairago wa kuma Delaware, na hena mundu ungi ugwitwo Kinuthia kuma Utah, na twina shabiki witu munene muno na niguguceria gwake very soon. Ugwitwo Kabiro wa kuma kuria Kabiro wa kuma kuria Seattle. Seattle akijendwa kujwa ati kwa muno. Kabiro ni wa kuma Nyeri. Wa kuma Nyeri. No agikaraga Seattle. Okay. Anjira ndimugeithiria aratake Muthiora na Maina na Karanja. Acio ni marerera gibindi giki. Acio theru na tone moja tereni ndinjira ni njukite. No nginya njuke kuria no korona riri no korona mweri wa 11 no korona thiguku munene muno. Ino arura na metete thiguku muno itaguku. Ona guku thiguku gakona andu makoro mahingurite nginya Christmas. Kuria ni metete thiguku muno. Wakinya ndi thiguku arwa thene thiguku. Bas na Kenya ni mendete Kenya. Wathi kuwi muini andu mokaga othe makwirorera. Akigwa. Ningena muno na ngakena muno uguo mutunyitagirira Ngai amwe na inya matunyitagirira. Thengi muno mundu gwitwo Musaimo. Ndakena muno. Hau niho turatirihira tabarira itu ya muthenya wa umuthi. No AMG ni mekundumite na kiheo ni undu wa gwitikira guka guku gwa kuraya na mucii. Kiu ni kiheo giaku gia kuma AMG Realtors. AMG oi. Mugaga mwanathie mutari mwakinya botini. Mwene rugiri rwa Kayaba ndimwire rukenjwo githu. Uire tunie ndonire botini ni wa nyondo nyata cia uri wa muona mugitu wa nyondo nya. Ona kirio botini. Ale ndainya. Nikio igua ngeina cai wa botini bituko. Na cai ku twanyua handu akunywa na kopi twanyua na iciko. Nguku tuitana micako. Thank you mundu gwitwo Musaimo. Ona kena muno Ronald. Ona ni wakena. Na nikundirikana aini. Rigwa wega. Ore ta uraisia. Ona no hota kumuriha. Kuruga kuonwo ni bururi mugima eka icio ha. Ngakore mundu akabuthuka kuria akora gwakona yo ni Musaimo na ndikunya mundu wa Njeri ebio. Na wake iroka ungeithire nyina wa Njeri na Njeri wake eni mugeithia muno no mwira nake ni tukumwita ukumuthenya umwe wake atugeithie eni etaburukie eni etaburukie ngathi handu mugikuka uga amaritwa njithagwo Simon Kihara aigua riu ni nguga njitagwo Njambi wa Njau ona inde mucera ndi mucera wa mbare ya Mugweru indi mucera wa mbare ya Muturi marika mere mathoni nda mwangiga cia gwithakwine kiamwa ni no kandikina marika na gwitu ni rokisho ni botino na no utakumite mutiguru no nginya ukitamburukia utagutamburukia hatiri bara riu ni gwika practice nona hindi wengi ngetamburukia uguo biu riu hau niho twatirihira mundu ugaga atiriri andu magitiria ciakura itihinyagia ki ciakura itihinyagia mahindi ngima hakwe kuga mbaki reke nyumagara tigona wega ni njitagwo Njambi wa Njau tabarira itu imagarĩtio ni AMG Realtors turane kiumia giukite. Thank you.
Kũraya na mũciĩ ũkĩreherwo nĩ AMG Realtors. AMG Realtors nĩ mũruna waku wa ũigithia.